Muthenya wa Jumatatu kiumia kihituku wagagu norio wambiriirie muciini wa Mandera thutha wa tharikira iria irerikana yambiriirio ni mbiraru cia Somalia makigucaniria uria wari minista wa ugitiri bururi-ini ucio niwe Abdirashid Janan uria gutwikaga orire njera ya bururi ucio na gucoka kuhitha mwena wa Mandera. Undu uyu niguo tumite Dagitari Fred Matiang'i gutongoria gikundi kia maabitha nene ruhonge-ini rwa ugitiri guku bururi-ini nginyagia muciini wa Mogadishu niguo kugia na giikaro na president wa bururi ucio Abdullahi Farmajo. Mbiraru cia Somalia ikoretwo ikioroterio kara na kwirikana ni ciagararire watho wa gukira muhaka-ini wa Kenya na magithukangia indo cia Kenya aria maikaraga muhaka-ini. Mwihoko munene ni ati aria mathiete thabari-ini ino ni megwetha kihonia gia kiria giacungiriirie mbiraru cia mabururi maya meri guthima na hinya na niguo kunina hahu iria koretwo kuo muciini wa Mandera. Mabururi maya meri no makoretwo na ngucanio ciigi muhaka wa iria rio hindi cira uria riu uri igoti-ini wetereirie guthii na mbere mweri-ini wa gatandatu mwaka-ini uyu. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.